Nduya andå aingä nä metigagä tani nä ndä tigagä ra må niä no ndä kaå ndå njaragia na hihi må ndå ahota kũigua tarä gå tå rä ka na ndingä gä tigä ra ngä aria å guo ningä mä aka yaku ndå akwa nä ranjä tä kä ria ni angä korwo må ndå gwä two kä hå thä re kiugo kä u arakorwo gä kå handa ta gä gå thekia andå angä korwo må ndå gwä two Lazarus Ngai angä kå nengera å thuri tha ici å hold nä guo tå tikanyue nawe ä korwo nä mbia gå kå nete å ngaä re ä korwo nä å kå nyima å thuri ä korwo nä mbia gå kå netwo no cio rauma ti waku å cio ti waku å cio nä må nyue na arä a mwä nao na nä wamagiria mbeca ä korwo nä mbia mbia to kä rege piå rä mbia ndå nginya ndå gå kä hå ra nä getha njehere ani nä guo ndukanakararĩe any call of nature Ithĩ no tũtuirio nĩ Jehova tondũ tha ciake nĩ nyingĩ korwo nĩ mũndũ tũragia andũ amwe tũngĩakuire tene mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo agatirika mũratawe na Ngai ndariganagĩrwo ndagatũtirikana rĩ ngũngĩnyihia wathĩkĩre andũ amwe ũngĩrutĩra ũteithia andũ amwe matugaga ũrĩ kĩrimũ nginya kĩrĩa mũrĩkanĩire kĩnini ũkaga kũrĩhwo mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo agatirika mũratawe na Ngai ndariganagĩrwo ndagatũtirikana rĩ Ngai aigĩte ndũkanararie mũcara wa ngombo yaku mĩrĩhe ũrĩa mũrĩkanĩire ndĩgacakae Ngai aigue mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo agatirika mũratawe na Ngai ndariganagĩrwo ndagatũtirikana rĩ Paũlũ aririe Akorinitho mwĩkanaga ũru nĩkĩ kũrĩanĩra ng'ũrũ naya mũtunyaga narĩa thoguo mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo agatirika mũratawe Ngai ndariganagĩrwo ndagatũtirikana rĩ Jusufu erire Jusufu akuĩrĩria gũkuendire ciana cia Jakobu atĩ meterere Jehova no agoka kũmarora mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo agatirika mũratawe na Ngai ndariganagĩrwo ndagatũtirikana rĩ atĩ rwĩmbo rũu rĩ ndaugĩte nĩ ngũkũria rwĩmbo rũu wagurĩirio ũguo rĩu mũndũ aguragĩrio kana nĩ mũndũ wa gũtunyire o ta ũguo ũraiga rwĩmbo rũu ngĩrwandĩka rĩ ndiarĩ mũkenu ndiarĩ mũkenu ona ndiathomaga Bibilia ndĩrwandĩke ndathomaga Bibilia ngoro yakwa yaiganĩre ngĩigua nĩ yaiganĩra na ĩgĩtonga mũno ũndũ ũtonga ũcio ũngĩthondeka ĩgĩtonga ũndũ ũtonga ũcio ũngĩandĩka rwĩmbo ngĩkĩandĩka rwĩmbo rũu ndĩ handũ ndandĩkĩtwo wĩra 98 na ndiũĩ kana nĩ nguga nĩ ha na no njuge tondũ na mwene ho no njokere ndakũria atĩrĩ tũkĩambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ niĩ ndiaragia ũndũ itangĩcokera mwene ũhoro ũcio eho nĩguo ndandĩkĩtwo conductor 98 kũrĩa gwĩtagwo Kawangware 98 nginya hĩndĩ ĩno hĩndĩ ya bomb blast ndarĩ hau na hĩndĩ ya El Nino yangorire bara ĩyo ya kuma railway gũthiĩ nginya Kawangware 46 although nĩ twagĩkua nginya namba 4 na 56 koguo twakua ruti ithatũ no tũkue namba 4 no tũkue 46 no tũkue 56 andũ moĩ ũhoro wa ngari icio nĩ mamenya ũrĩa ndĩroiga rĩu nĩ ndarĩhagwo no niĩ ndarĩhagwo o mũthenya yani ndarĩhagwo kĩmweri ndiarĩhagwo o mũthenya tondũ ndaikaraga hamwe na mũndũ ũrĩa wakĩnyandĩkĩte tũikaraga nyũmba ĩmwe so rĩu nĩ ũndũ nĩ tũrarĩa na tũgakĩnyua na nyũmba noyo rĩ hakĩrĩ mbeca iria ndarĩhagwo ndikwenda kuga nĩ cigana no ciarĩ nini mũno ndarĩhagwo igana mũthenya mũgima igana no andũ aya angĩ marĩhagwo makanga 450 no tondũ nĩ tũraikara hamwe na tũkarĩa hamwe na nĩkĩo gĩatũmĩte niĩ heo igana hĩndĩ ĩyo Sunday nĩ ũgũthiĩ Sunday ndathiaga kanitha nĩ egũkũrĩha nĩ yakoragwo ĩ ndare sorry nĩ yataragwo koguo mweri ũkũnengerwo ciringi 3,000 ndarĩhagwo 3,000 na niĩ ndarĩ o mũini nĩ ũini wathire ũkĩhana ta wacuka
na hĩndĩ ĩyo ciana ciakwa ciarĩ cukuru 98 ndarĩ na ciana ithatũ igĩrĩ kana ithatũ cukuru haya arĩ cukuru mũkũri arĩ cukuru no njũria atirĩrĩ ũrarĩhwo igana hĩndĩ ĩyo icio nĩ ngiri ithatũ na niĩ rĩ rĩrĩa ndokire Nairobi 2011 rĩ ndarĩhagwo igana na niĩ ndiarĩ na family rĩrĩa ndokire Nairobi 2011 2011 ndarĩhagwo igana na niĩ ndiarĩ na family na reke ngũre ndakenaga rĩu ngĩcenjia kũrĩa twarĩhagwo 70 rĩu gũkũ ndĩrarĩa kũu ranji tondũ nĩ kamũkawa na breakfast na supper tukaraga na my brother rĩu rĩ ndonaga igana rĩ mbeca nyingĩ mũno nyingĩ tondũ wangĩnyua thigara yone tũindo tũrĩa tũngĩ tũkĩhurunjaga mbia tondũ igana rĩa bunjwo ũcio magana maigana matatũ wiki ndĩonaga ndĩ mbere mũno nĩ marĩ na mbia na harĩa ndĩrathiĩ hũthĩra ngari nĩ my brother ena maithikiri agakua ũguo nĩ ciaku ciothe cio ona sande ndũngĩanyinaithirie ndĩna mbia rĩu we ũkĩrĩhwo igana matukũ macio na ciana na family kĩrĩa gĩatũmĩte thiĩ sector-inĩ ĩyo ya Makanga rĩ nĩ ũndũ wa ciana no ndũngĩkĩaga marupurupu onaga kũu we rĩngĩ ũkahũra kĩbaũ mũhuko niĩ ũhoro ũcio wa kũhithania kĩndũ kĩa mũndũ arata arĩa marĩ akwa thaa ici no makwĩre kana niĩ nĩ ndĩ ũndũ ta ũcio mũthii akwĩra keep change nĩ hinya muthini ko bagaini ara bagaini nĩ hinya mũno ona no tuge harĩ ingĩakĩoneire mbeca nyingĩ to ciarĩ nyingĩ rĩ harĩ handũ hetagwo wahĩtũka bara kũingĩra Lavington rĩ hau rũgongo he handũ twetaga Masamba stage hetagwo ũguo Sudanese nĩ mathiaga kũgĩra mbia ho on weekly basis na mũndũ ũmwe Mũsudani nĩ akorirwo na mbeca nyingĩ mũhuko na hakĩingĩra makanga maiyaga rĩu aciĩkĩrĩte shati-inĩ na rĩu ikanga rĩgoka rĩkaingĩra andũ acio akũiya na meha gĩtĩ gĩkĩ gĩthutha wa ndereba rĩkarũgama rĩinamĩrĩire mũhuko-inĩ wa mũndũ ũcio ngĩona rĩkĩenda kũruta ngĩarati mũndũ ũcio nĩ ingĩahũrirwo mũno nĩ ikanga rĩu mbara ya mwĩrĩ nĩ mũici ũcio sorry nĩ gũtingua nĩ ndagiria rĩkĩoe na rĩbangĩte na rĩkarĩkia mũthako na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mũici ũcio ndacanũrire mwene mbia rĩ mwene mbia acĩbire mbia no niĩ ndoimbĩrwo na niĩ nĩ mũici ũcio nĩke rĩu irio ciake no rĩu gĩthomo gitũ nĩ kĩega mũno ndigũcia kwĩ mũkũri no ũtoĩ mbara rĩu niĩ nĩ ndebundithĩtie hanini itekuga kĩrĩa ndebundithĩtie ndathekereire mwanake ũcio ndamũthekereire gũtheka ũguo gatheka ti kũmũthekerera atĩ na kanua ndũĩ mũndũ angĩkĩbanga gũgwĩka ũndũ mwĩke mũnene gũkĩra ũcio ũkũbangĩte nĩ kũmũthekerera tondũ guo ũkĩbangĩte nĩ wana ona ndikũnyitĩte ũkĩmuorota wega ndũĩ gũikĩria mũndũ ngundi nĩ ta kũmũria kĩũria ngĩmũcokeria kĩũria in details akiuga mũkũri no kaĩ gũgũthiĩ atĩa kĩũria kĩna taarĩra na ngĩteng'eria ngari ngĩcuĩrĩra ũkĩmũtiga hau akĩenda kũrĩra ngire hau kwanja marĩ atatũ tondũ erĩ nĩ macokire magĩũka na gũtirĩ mũndũ wathekaga ngiuma ho mũndũ wathekaga no niĩ gũtirĩ ũngĩ ũcio ũngĩ ũngĩathekire harĩ acio atatũ no ngakũriganĩrwo nĩ kũrĩra agagĩtheka ndiĩkamĩro ritũ nĩ aranyita ndiraria na ngerekano no niĩ ndanaigua mũhuhu ngĩigua atĩrĩrĩ we ndagĩtarĩ ndũkanathaka nake twawe ti mũcogothi ndagĩtarĩ ndarĩ itherũ niĩ no ngũthe nathiĩ no nĩ kũrora ngamenya ngũkũrora ũrĩa ũrenda kũngũtha ngamenya nĩkĩĩ ũĩ na nĩkĩĩ ũtoĩ ngareka ũngũthe na nĩ ingĩamĩeheria no ngareka ũngũthe ũkene tiga kwĩragwo atĩ thutha wa nduba nĩ ũtheri mũnene ndĩ ũrangũtha ndũĩ nĩ ũtheri wĩ naguo imwena wakwa nĩ rĩrĩ thutha wa ũtheri nĩ nduma
thutha theri ni wewe ni kunyona wanyana wega wa ngutha eh ani gukurekerera ndakurekererio guthe no ngo support muno tondu riri andu ni mahuthagia kurino muno muno na mundu akiringia ona akwira riu eruta maremba macio maku akakuruma irumi njuru nduma na uru kwaja ta ithu tutindaga bara ringi na ngari ri ukero riu mukurinu reka ati hau na maremba macio mundu ucio akuria ki itwa umuthekereire riu ni anake acio ngigika uguo hindi ni guingionire mbeca nyingi muno niho tuma no ti gukinya cia ngari one by the way ona gukinya cia ngari akire wana ungikona ndereba wendete mbia na uwi mbia ri utagikihitha ona ciringi aragitara hau acukithia msalaba no gukuite andu maigana ona wacukithia warihia twendi ni wakuo ungi akwira thie tauni ena ithabu riake icio ni thate kuguo giti kiu kina 50 giti kiu kingi ni wacukithia na warihi 10 wacoka wa mukua murihia 40 kiu giti kina 50 na nio ite ciothe ni cigana na ndio gwakua gwa ndwana wendo ina gite wikarite nona gati nona nginya gati gaka gicuma giki githutha wa ndereba iki kunuragwo betiri kiroro ona one haikaraga andu atatu andu ana ona riu akorwo ite ina andu ite inya ri yataragwo ithano na kia mbere andu eri uguo ni aramenya ithabu wega mundu ndungi reke njuge hau hatiri kindu ngihota na njuri riu ri bia ici ri ngiri thatu ri nicio aka gukuriha nicio araga kundiha mieri iyo ngiri kenda mieri thatu ndinukire na ndainukaga mweri nyahururu cio ni ngiri kenda nigetha ndige wira ni kunjira njirire thie kiumia wira na ndamwirite kiumia ndingiruta wira ngimwira ndiguthii na muthuri uria twaragia uhoro wake haha ni ndathire gwake muthuri ugwitwo Hesendo Mundete ndathire gwake ndaumire Kawangware na maguru ndio Hese ikaraga Mwimuto aikaraga Wangigi ndaumire Kawangware nginya Wangigi na maguru na ndio Hese ngumo ndekiri iguru yari iguru ndiakiri iguru riu hindi yo tiguo hindi yo akiri thutha wa riria twakiinaga na uniform hindi riu ngithi gwake Wangigi tugithi nake kanitha kwa JJ Mwimuto ndio JJ yari Mwimuto tugithoma tukiinuka na ndikwenda kwaria horo ucio thutha-ini niguo ndakiandikire rwimbo raumire koguo nima ni mundu tondu mundu uria wari murata wakwa muno riu ndingeciririre no anjike undu ta ucio no mundu ni wakuriganirwo tondu ndandikitwo ni urata na ndatunyirwo na urata ndakwira uguo mundu ni wakuriganirwo nikio ndoigaga Ngai ugite ndukanararie mucara wa ngombo yaku mirihe uria murikanire tondu ya caka ya Ngai aigue ni ukuona mureri wakwa twakugeithia muno na ngeri cia ndo wa mwathani o haria hothe muratwirira muri tuka twanjitie horo ucio tondu ndwathie kuria waima ni haria nyendete rwimbo ruu muno ona ndi hindi ria nguri handu ni ndimeraga uguo Ngai ugite ndukanararie mucara wa ngombo yaku rimi music ni njega ni tutaraga muno music is very good igikenagia Ngai ri ona ithuĩ ni tuiguaga ciugo ihau igatukenia na imwe igatutara kwi hindi mundu agithoma Biblia na age kunyita no rwimbo tondu ni ciugo cia Biblia ciekiritwo mugambo ri na mugambo ucio o uri ohana ni mugambo kuguo ni gucina uracina ti gucithoma ri kuina ni kuririkanika na ihenya gukira guthoma ni ma ni uhoro wa mocio tondu nyimbo imwe ni itukenagia muno na igatucokia nginya wendo-ini witu na Jesu ni karibu sana mwiroreri witu o haria hothe uri no thina mbere na gushare ni tuonete wendo muingi muno muratuonia na muthina mbere gushare video ici citu uria wothe kwahoteka na mugatutigira comment hau nigetha tuthina mbere na kumurehera uhoro muhiu guku ndamwire ni uhoro muhiu na muona rimwe tugitiratira uguo muthire tukarehe ki uguo mukamenya ti kwenda gwitu no maundu mamwe matiganite no challenges twahana haha and we know very sure challenge ni tuguthira na riu tukorwo ati ni tuthiete to arainite maundu wega magathi mafuruite tondu Ngai witu nake ni munene na ni tumwendete muno ni twendete Ngai witu muno na twendete inywe erori aitu riu tuthiete gukinya ngwicirio umuthi akorira hite no tukinyie ngiri igana ria 20 anytime from now na Ngai ni munene ni tututhitie tuthiete uguo ndiamurire uyu mwaka no nginya tukinyie ngiri magana maya meri na Ngai ni gututeithia muno na ni guturathima umuthi ri
twi haha mwirori gitu no muthi nä å kä te na å horo ndå rä rä ngä thia gwethera topic niguo å må thä ndaigatä ta tiganji wigue njigue kuma kå rä we noguo tondå rä ngä horo umä te na kå rä we rä no korwo å kä rä mwega å må thä rä kä å tå harä rä irie muthenya wa umuthi mwiroreri witu thengiå tondå wa thikå icio tå hete ũgatå rå mä rä ra twarä tie maå ndå matukanä te in general nä thengiå må no nä å ndå wa å guo no må thenya wa umuthi ndä renda twarä rä rie onakorwo nä må rimå å mwe tondå nä tå gwetaga andå tå kamagweta å horo wa gå thondekana tå gacoka tå kagweta å horo wa Ngai na nä mwega ona gå thondekana no wa Ngai no na tå kagä a na raini cigana ona cia bibilia tå gå thoma nä å ndå wa kiugo kä a Ngai rä u må thä naguo no nyende tå gä e na gatopiki kanini tu gakoniä mwä rä wa må ndå arabu rä nduä kana wakorwo wageithie mwä rori ndokimwä re marä twa baku tå riganagä tå ingä ra å rä mwe nä tå riganagä rwo mwä rori nä ndakå geithia må thenya wa må thä o harä o rä na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndoiga wakä geithä ka å rathimwo må no rä u ningä thengio wamå kä re ngatho icio nä å ndå wa gå korwo wä hamwe na ithuä rå managä rä ra na ithuä nä tondå hä ndä ä rä a tå kwaria ciugo cikoniä Ngai tå tiaragia ciugo citå ithuä iria twä cirä tie no ona bibilia ä ragwo atä å horo å cio wekä rirwo ngoro-inä ya mwandä ki nä Ngai ona ithuä tå kä waria no Ngai å tåmaga tå hote gå kwarä ria na å rathimagwo må no rä rä ratå thikä rä ria marä two makwa nä Reverend Dr. Daudi wa tene nä taga Dr. tondå ngä rä må rigitani na nä ngä thomete å horo å cio ti rä two rä a kå kä igä rä ra onako ndigä thomete må no kå rä andå athomu na ngä rutaga å horo å cio wa gå thondekana na nä hunjagia na nä nyinaga ngåbia icio ciothe tondå nä Ngai å hete rä ndirä ona ĩmwe ingĩenda kå ruta no nga njenjanirie no ndirä ona ĩmwe ingä kä hå thia thengio nä kä ndoiga ngwä re wä ra å rä a ngä rutaga nä getha ndå kanyone ngäina uge å to we ndä ronete nä kå rä må ndå wä ho ugaga atä gå tirä må ndå å ngä hota gå gä korwo na maå ndå macio mothe no maå ndå makwa mothe ti maå ndå that committed atä kuge atä rä rä atä ndingäaga kå ina tondå nä ndä ragä thondekana ona kå hunjia ndigå kä hunjia å ngä inaga ona kå hunjia ndigå kä hunjia å ngä thondekanaga tondå arwaru nä marä å ka ndä kä mahoere na Ngai nä akä honanagia ona gakä honia nginya må ndå må thondeke nä kä o ndagweta å guo nä wega bas twä horo rä u må thenya wa må thä ngwendaga twarie kaåhoro kanini na itegå thuranä karä kå rä ndå reke nyambä rä rie nawe tondå we nä we wakä tuä ta ngerekano onakorwo tiwe wa mbere kå njä tia kå he å horo wa mwä rä waku nä harä andå angä mahå rä ire na må thuri wahå rä ire akä njä ra kwao nä Embu no akä njä ra tå kä banga na å horo wa ndawa na nä harä må tumia bandå wahå rä ire akä njä re Kayole tå kä banga na å horo wa ndawa kä kå magweta othe no ndå ndirakä gweta rä twa no reke tå tigane na å horo å cio nawe twä gå kå mä tambo-inä kä njä ra nä å rä aga indo hehu å kagä a na thä na na ngä kwä ra thä na å cio nä allergy na ngä kwä ra nä ngå kå rehera tå mä tä tå ngä thondeka kaå ndå tå bå rå gå tå twä ho ndä tå pakä te twä ndapakä te å guo tondå nä ndå rå nä getha ndå kae kå ira ngoro rä mwe nä gå cirå manä rä ria na wewe ngä ndakå rehire liquid ĩyo ti ndå rå tondå nä å rakä nyua maå ndå macio ndä raria wä må ira wamo rä u ndoiga atä rä rä handå ha gå thura å ndå atä tå thure rä ndåreke tå thiĩ na mbere no cio we wambä rä irie to niä ndä haha we wä haha na rä u kwä maå ndå ngå kä aria uge nä guo hä ndä ä rä a waheire å horo å cio wa kå rä a kä ndå kä hehu warä a kä ndå kä hehu å kaigua nä wanjä rä ria kå hingana kana hihi kå huici gä thå ri gä kagambaga ta kä rahugana mä rå ri andå angä nä magä aga na kå hingana maniå rå ona angä makahingana matå kä rä raga maitho rä u å horo å cio no njarie å koniä respiratory system system ä rä a ä giä kå hihia thä inä wa mwä rä wa må ndå ä tagwo respiratory na nä koragwo ä maita merä ä gayanä tio maita merä nä yo ĩkoragwo na upper respiratory system na the lower respiratory system upper ä affectaga maniå rå ya affect maniå rå rä thä inä wa maniå rå nä kå rä haha
maniũrũ macemanĩirie na maitho he tũnyamũ tũkoragwo thĩinĩ tũkoragwo tũrĩ air follicles. Air follicles nĩ kuga nĩ tũmĩhuko tũkoragwo na rĩera tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ any other substance thĩinĩ tiga rĩera na twĩtagwo sinus na nĩ tũthiaga nĩ ũndũ wa infection fulani tũngĩgĩa maĩ nĩ ũndũ wa infection nĩ tũrehaga kĩndũ gĩtagwo sinusitis, inflammation of the sinuses. Ino tũrauga sinusitis, TIS, handũ hothe ũngĩkona rĩtwa rĩrandĩkwo ũguo ũkamenya nĩ inflammation, hena kũhĩahĩa kwĩ hau thĩinĩ. Cities nĩ inflammation. Koguo ĩkagĩa sinus ikagĩa na inflammation rĩu ĩgetwo sinusitis. Na hĩndĩ ĩyo kũrĩ andũ mathiaga rĩngĩ tũnyamũ tũu tũkarutwo kana tũgagĩthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩyo nĩ upper respiratory system. Rĩu ũgakĩigua matũ nĩ marehinga, maitho nĩ mararĩra, iniũrũ rĩna flow na nĩ rĩrahinga ũkaigua mũndũ akĩaria iniũrũ rĩhingĩkĩte. Nayo lower respiratory system nayo haha nĩ harĩ tũparts nĩ harĩ tũpati twĩho larynx, head trachea iria ihingũragĩra na kũhinga rĩera rĩkĩingĩra kuma airways cia maniũrũ cithiĩ thĩinĩ wa mũmero ũrĩa wa rĩera nĩgetha mũmero ũcio ũcoke watũkane ũthiĩ ciĩtagwo bronchial tubes igĩrĩ, ĩmwe thiĩ left na ĩmwe thiĩ right. Ndĩrenda kwamba gũtarĩria nĩgetha tũcoke rĩu tũke. Ĩno ĩthiaga right na ĩno ĩngĩ ĩgathiĩ left, ciĩtagwo bronchial tubes na cithiaga thĩinĩ wa left lung na right lung. Ciaingĩra kũu thĩinĩ rĩ na ithiĩ igakora mahũri na mahũri mena marima metagwo ovules iria ihotaga kũgucia rĩera na igacoka ikarĩrekereria igucia na nĩho thakame ĩgeragĩra yumĩte ngoro-inĩ yahũrwo kuma ngoro-inĩ yũkaga mahũri-inĩ nĩgetha ĩtuĩke oxygenated ĩkĩrwo rĩera nĩgetha ĩhote rĩu gũ-spread mwĩrĩ ĩna oxygen, rĩkagĩrwo rĩera oxygen. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atemetwo ũngĩona ũkiuma thakame dark ũmenye yuma na rĩera. Ũngiuma thakame theru red clear ĩyo ĩkoragwo thakame ĩyo ndĩgũkinyĩte ngoro-inĩ. It was towards the heart, on its way towards the heart, the heart nĩgetha ĩhũrwo ĩthiĩ mahũri-inĩ no hakĩgĩa na rupture yagĩitĩka. Koguo ĩthiaga ĩgekĩrwo rĩera nĩ kĩndũ gĩtagwo mahũri. Na hĩndĩ ĩrĩa mahũri macio rĩu the lower respiratory system and the upper respiratory system ciatuĩka affected ciagĩa na thĩna nĩguo thĩna ũcio nĩ ũkĩrĩ marĩtwa iria cianyita mũmero ũyũ gwĩrĩrĩ ũmwe nĩgetha ũthi wahũkane cianyita mĩkiha ĩyo tũreta bronchial tubes ĩyo ĩtagwo bronchitis. Bronchitis nĩ thĩinĩ wa mĩmero ĩyo rĩ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo membranes. They are like soft tissues cikoragwo all around the inner part, the inside of the bronchial tubes. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna rĩ kĩndũ ta allergy rĩ allergy ĩrehagwo nĩ indo ciĩtagwo allergens. Anything that induces allergy is called allergen. Rĩu gwĩ kĩndũ allergens nyingĩ ikoragwo pollen. Mũndũ athiĩ kũndũ kwĩna mĩtĩ ĩna kĩro ũngĩkorwo na allergy ya kĩro nĩ ũkũgĩa na pollen nĩ ũkũhingana. Ũngĩkorwo wĩna allergy ya ndogo wathiĩ ndogo-inĩ nĩ ũkũhingana. Ũngĩkorwo wĩna allergy ya maraci wathiĩ handũ hena maraci nĩ ũkũhingana. Kũrĩ andũ me allergy nginya ya guoya such that ũngĩkuhĩrĩrio nĩ kanyau kana wĩhumbĩre na mũrĩngĩti wĩna maguoya rĩu ĩkarehe allergy. All those are allergens. Na no ũthiĩ handũ kũrĩ andũ angĩ nao mathiaga rĩngĩ ngwendaga kuga atĩa handũ hena rũkũngũ ona rĩngĩ aribariba mĩrĩngĩti yake ndĩagaga rũkũngũ na ikie tũmaguoya mũndũ ũcio akahingana. Athiĩ handũ he rũkũngũ same. All those are allergens. Ciarehe allergy rĩ allergy icio ika cause the soft tissues, the membranes, nyamũ iria ciĩ thĩinĩ wa bronchial tubes rĩ njororo rĩ ikaimba. Nĩ njororo ta haha ikaimba. Ciaimba cikũimba atĩa itingĩimba outwards ciimbaga inwards. Ũguo ciaimba rĩ na nĩ mũberethi rĩ ũyũ nĩ mũberethi na nĩ ciaimbĩra thĩinĩ rĩ
ika distract passage ya rĩera ikahinga guthie kwa rĩera na korwo rĩera nĩ rĩkũgeria gũ squeeze ri it will induce cough nĩ rĩgũtũma mũndũ akorore tondũ nyamũ icio ciahutania na he rĩera rĩrenda kũingĩra kana kuma ri cia vibrate ũguo ri ciahutania that friction will definitely cause cough ukorora gwathimũra ndũndũ ta tũu ũguo rĩu ndakũhe ũhoro wa therũa respiratory infection thĩna ũcio ũngĩcoka rĩu spread ĩyo nĩ first stage the first stage ambapo second stage yayo rĩ nĩ kũingĩra it affects the lungs rĩu ikagĩa na kĩndũ gĩtagwo asthma okay rĩu ndikwendete kuga asthma gwendete kwamba kũrehe mũndũ nginya ho tũkinye hau rĩrĩa mahũri mahinga magĩa na thĩna mahinga the alveoles iria igucagia thakame nĩgetha cimĩkĩre rĩera icoke ciĩkĩre thĩinĩ wa mĩkiha rĩtuĩke spread thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa oxygen na oxygen wĩra wayo nĩ kĩ cells cia mwĩrĩ the white blood cells feeds on oxygen ĩrĩa itwaragĩrwo nĩ thakame ĩgĩcirculate cingĩaga enough oxygen ndikwenda kuga atĩ ciage oxygen at all ciage enough ikorwo irahutia partially ka oxygen nĩ starvagi na igakua na ndikwenda kwamba kuhutia ũhoro wa cells ũrĩa icokaga gwĩka ciagĩkua no nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo irakua rĩ nĩ thĩna wa mahũri ũkoragwo na nĩkĩo mũndũ ahinga thiĩ thibitarĩ he cindano mathecagwo immediately mũndũ ũcio akagĩa na kũhingũka kĩrĩa kĩhingaga thĩinĩ wa lungs rĩ kĩrĩa kĩhingaga rĩ nĩgetha mũndũ aremwo nĩ kũhihia rĩ nĩ mucus mucus nĩ kĩmira ĩgakorwo ĩna mahũri mena kĩmira no nĩ kĩmata mũno gĩtingĩhota kuma ũguo rĩu ithuĩ rĩrĩa tũgũthondeka ndawa citũ cia mĩtĩ rĩ he properties igĩrĩ twagĩrĩire kũrora mũno among others tondũ nĩ properties nyingĩ twĩkagĩra cia mĩtĩ among others igĩrĩ nĩcio considerable nĩcio consideragwo mũno ambapo nĩ kĩndũ gĩtagwo expectorants and diaphoretics expectorants nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma kĩmira kĩrĩa kiume diaphoretic nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩtwekia liquidify the mucus nĩgetha nayo expectorant ĩrute kĩmira kĩu in either way no ĩrute through cough through sneezing through no kiume ona njĩra ya kĩoro kana ya mathugumo na no kiume through perspiration kũhihia no kiume ũkĩhihia tondũ nĩ gĩatwekio na hekĩrwo kĩndũ gĩa gũtũma kiume rĩu rĩrĩa tũrahe mũndũ ndawa ĩyo rĩ tũmũheaga ndawa ya kũnina allergy na gũtwekia kĩmira na gũkĩruta kũmira nĩ kwega ya allergy nĩ kwega mũno ya allergy rĩ tũciĩtaga antihistamines tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wakorwo wĩ against certain substance or certain environment ũproducaga hormone ĩtagwo histamine ya gũka kũ-protect mwĩrĩ harĩ kĩndũ kĩu kĩragwo affect at that moment in that environment ũguo rĩ mwĩrĩ ũngĩ overproduce ũproduce makĩria histamines icio mũndũ nĩ agĩaga na allergy rĩu tũheaga mũndũ ndawa ya regulate histamines itigũthira but it regulates production nĩgetha itigatuĩke produced ciĩ makĩria induce allergy kana irehe allergic reaction koguo rĩu rĩ tũgĩthondeka mũndũ asthma as a result of allergy tũmũheaga diaphoretics and expectorants na tũkamũhe antihistamines cia kũ-regulate production of histamines in the body nĩgetha tondũ excess production nĩyo ĩrehaga allergy. Okay. Ngai arĩ engineer mũnene atĩa? Ngai arĩ engineer ti Kai na Kai Ngai nĩ engineer mũnene. He rwĩmbo tũinaga we. Na ndũĩ tũkĩrĩ ũhoro-inĩ wa Ngai. Mwahotwo nĩ Jehova mũgocei kũrĩ igũrũ nĩekĩrire riũa na mweri na kĩiyũria njatakuo na kiugo gĩake cia ũtungatanagĩra na ũtheri ciothe mwĩtigĩre
Eyo nene wa Jehova mwicirie mumugoce nĩ ciĩko ciake mwacemania na riũa nĩ mũkenaga ningĩ rĩrĩa mwacemania na mbura ĩira mũgakena ngoro-inĩ wĩtigĩre mwene indo icio nĩacikĩrĩte wĩtigĩre ũnene wa Jehova wĩcirie mũmuoce nĩ ciĩko ciake. Twahotwo nĩ Jehova ithuĩ ndauga ĩkai ĩni na tũhotete ĩrĩa tũgĩka no kũmũgoca agacoka agatũhe ũgĩ nĩguo wa kũhota gũthiĩ tũtingĩmenya ũrĩa ombire no nĩ atũheaga antidotes cia maũndũ marĩa mangĩũka against his creation plan. Exactly nĩ tũgakĩhota gũtatua maũndũ macio. Rĩu ndaheana ũrĩa twĩkaga na ndinaheana ũhoro ũcio wothe ndaheana ũhoro ũcio partially tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ena mathĩna macio rĩ bado no kũrĩ indo iria nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga do's and don'ts he maũndũ marĩa agĩrĩire gwĩka na he maũndũ atagĩrĩire gwĩka nĩgetha matwarane na treatment kana matwarane na that therapy matigakorwo me against the therapy makĩria makorwo magĩ support that therapy tondũ yani nĩ ta supplement therapy ĩrĩa tondũ mũndũ nĩ prescribe ndawa iria kũnyua no rĩu rĩ mĩrĩre yake rĩ nayo ndĩgĩtwarane na ũrigitani ũrĩa nĩgetha iteithanie tondũ ona mwĩrĩ ndwagĩrĩire gũthondekwo mwĩrĩ wagĩrĩire kũheo irio iria cingĩhota gũtũma mwĩrĩ ũcio wĩhonie so that the body can heal itself he indo iria mwĩrĩ wagĩrĩire kũheo na niĩ moto yakwa maita maingĩ nĩ hũthagĩra ngauga atĩrĩrĩ let your medicine be your food and your food be your medicine. Reke irio ciaku ituĩke ndawa na ndawa yaku ĩtuĩke irio. Ũguo hatirĩ handũ mũndũ aranyua ndawa ararĩa irio igatuĩka ndawa anyua ndawa igatuĩka irio. Rĩu hatirĩ na ndawa koguo harĩ irio iria mũndũ abatiĩ kũrĩa nĩgetha thĩna-inĩ mũna na he irio iria atagĩrĩire kũrĩa thĩna-inĩ mũna. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ ta rĩu tondũ rĩngĩ tuge allergy yaku yarĩa irio warĩa matunda mahehete rĩu nĩ tugaga atĩrĩrĩ niĩ hakwa ngĩthondeka mũndũ wĩna thĩna ta ũcio rĩ ndĩmwĩraga hĩndĩ ĩyo aranyua ndawa ĩyo rĩ akorwo akĩrĩa indo icio atarĩaga nĩgetha hĩndĩ ĩyo warĩa kĩndũ kĩu rĩ gĩthiaga by the way ona starting yayo yambagĩrĩra na ndawa ũkanyua ndawa ũkarĩa indo icio irehaga thĩna immediately ũgacoka warĩkia kũrĩa no igua kũnyuĩte ndawa wacoka warĩa immediately warĩkia kũrĩa ũkamĩnyua rĩngĩ ũguo rĩ ũkũnyuĩte ndawa ĩkorwo ĩ mwĩrĩ warĩa irio ciumbũthũre kĩrĩa gĩkũrehagĩra thĩna kĩaumbũthũka gĩkore ndawa na gĩcoke gĩkorwo nĩ ndawa tondũ wanyua rĩa mbere warĩa gacoka wanyua koguo kĩrĩa kĩrehaga allergy gĩkore ndawa gĩcoke warĩa rĩ ningĩ nĩgetha ciumbũthũke kĩrĩa histamines cikorwo ciĩ nyingĩ rĩ rĩu ningĩ ikorwo nĩ ndawa. That's regulating the production of the same. Koguo no ũtũmiraga ĩkoragwo ĩ healthy ũguo mũndũ akorwo na homa is it part ya allergy kana nĩ part ya mũrimũ? Nĩ tugaga atĩrĩrĩ ta rĩu tugaga mũndũ agĩathimũra ndũkanahingĩrĩrie nĩ mwĩrĩ ũkoragwo nĩ thigari cia mwĩrĩ ikoragwo iki-expel certain bacteria ikũgeragia kũingĩrĩra maniũrũ-inĩ maku so the body discards them nĩkĩo rĩngĩ ona rĩrĩa njathimũraga ta maitha mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩfight certain bacteria ikwendaga kũ-make ikwendaga kũingĩrĩra maniũrũ-inĩ nĩgetha cingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo nĩ ũgwati kwaga gwathimũra ĩtĩkĩra gwathimũra na nĩkĩo ũigua mũndũ athimũra akauga excuse me tondũ ti must ti wega ahingĩrĩrie rĩu tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩoka kĩrĩ must he must or she must excuse herself after kũrĩ andũ angĩ rĩngĩ nĩ misbehaving no yo nĩ ya lazima gũtiga thimũro kĩndũ no kĩoro gũthiĩ kĩoro kĩnene kana kĩnini gũthiĩ mũndũ wagĩrĩire gũcomplain no nginya gũthũkia rĩera. It's a call of nature. Nginya gũthũkia rĩera. Mũthũngũ ũngĩthũkia rĩera mwena wake akwĩra come again. No ũngĩhihia anungĩrĩrwo nĩ arakaraga mũno.
akwira come again kana gakwira pardon guthukia riera koguo ni healthy. You are answering the nature ora answer nature. It is a nature's call. Ni nature irenda oguo weke oguo ni nature irakubidi wathimure ukorore umire uthie kioro kinene guthukia riera ni nature. Na ndiramenya niki ndiratinda ngicokera hau ha guthukia riera ndu andu ingi ni metigagira tani ni nditigagira muno ni ndikaundu njaragia na hi mundu ahota kuigua ta guturika na ndigigitigira ngiaria uguo ndingi miaka yaku ndu akwa ndirajitikiria ni angikorwo mundu gwitwo kihuthire kiugo kiugo nako gikuhanda ta giguthekia andu akorwo mundu gwitwo Lazarus ngai agikunengera uthuri tha ici hold niguo tutikanywe nawe ikorwo ni mbia gukunete ungaire ikorwo ni ukunyima uthuri ikorwo ni mbia gukunetwo no cio rauma ti waku ucio ti waku ucio ni munywe na aria mwinao ai na no wa magiria mbeca mbeca to ikorwo ni mbia mbia to kirege piu riu mbia nduginya ndugukihura nigetha njehere ani niguo ni ndakararia any call of nature, any nature's call ndukanakorwo against at all githa kanitha thiini atebe kanitha thiini ithiti mwiro waku wi kanitha cio no cigitwo disciplines cia kanitha no kabogeria uria undu ucio kuma kabogerie ndaigua kana ukiumeja ni no umeja geria undu uria wothe ungihuthira unje hari ugugithuka tari wathuka ndari ni ugucoka uthikiriria kiugo kiria gigutumite uke kanitha asa ithiti kuinuka handu hoke inuke tikabo kiumeja ucoke ya ndwagiriire kuhingiriria by the way ndwagiriire at all ufatie kurekereria piu nie ndiri kindu kingituma hingiririe na by the way tondu twakorwo twaria uhoro wa murimu ucio na mwirori ni anyite wega uhoro wa asthma yo ri hau hokera ha guthukia riera ri hokera riri do's and don'ts ona tingu ndirakuria turia kirenda gukuria ni kia maundu maria marathi na mbere tha ici maundu nginya nironire kanitha igithario ndironire in fact ndironire na ya muhunjia ya muhunjia fulani kuratuika he maundu ekite kana he maundu ekite mundu ungi riu mundu ucio atuire handu hau turuga ni hega ha guthukiria riera atuire ni ho ikeno ciake ri undu ucio ni uhoro mwega ona hanini nui igikeno gikeno ti call of nature gikeno ni mundu we mwene gikeno ni mundu we mwene kuhuta ri kuigua ng'aragu ri na kunyota ri is a nature's call maundu macio mage mwiri magwikenia ri no iyo ti nature iyo ti call of nature acha iyo ni self ni kiundu giaku we kia mwiri meigui ma mwiri waku tumete uguo na gikuyu icio na nicio Biblia yitaga riri cietagwo atia ni thuti cia mwiri waku ni last na icio itiroka kinya kindu gikirite nginya last gigakira last tondu riri how ni last is it demonic last like demonic last without control gutiri mundu utari last but ni rafatara control yaku ya meciria ti wagia nayo ati ukamirumirira nginya kuria gugutwara no onayo ni yagirie gukurumirira but to me that is demonic riu tanjira ta icio iragwetwo ri ndui ni igiritio nginya ni Biblia ni igiritio that is demonic to ni igiritio ni igiritio ni Biblia tutingicietha ati ni cia Ngai no na nikio Paulo ariria akiuga atiriri angikorwo niguo muri thumburagwo ni thuti cia miri yanyu ri ni kaba mundu akigia na mutumia wake kiumbe akorwo uguo niguo iguguthumbura ri fata ni kaba mundu agia na mutumia yuyu ukire ndio wina mutumia ri ndugutwarwo ni twacieta atia meriria last day ndukurumirira last niyo igukurumirira umiroretie kwi mukangu no wamirumirira nigugutwara astray muhunjia
Yongigithii na no aguthi gukirumirira kwi mukaguo ri ukore nake mukaguo ri ni igereire ruhi ugucoka wiki urore nako oro cio ingigikoranie kohana uguo hakwa ri ngimwira tukihoe Ngai atuteithie tondu riu ni ndoka haria agiriire kureho mathina makwa na buhunjia reke wakorwo wina kahinda ugathi wakora kioro gikihinge ndakorwo igua ngito ngikimomora riu hindi one kugwa tita nikio kirutaga tondu ugukirite riu ni guku meci ni mekwihariria ni mekwihariria no wakora kwi mundu riu hindi no menya riu maundu macio ni megugithuka riu haria gukihoya Ngai wire Ngai agiguteithia tondu we ni weka uria kwagiriire no wakora kuri ugukaga ri guthondekwo ri ndagitari ni ahingite naga na muhunjia tondu ndona wina wogi muingi nginya ciugo ira rahuthira ri ndi uka twariririe nawe uhoro ucio tondu ndi uhoro ugiite riri in fact mwiroreri witu let us do it as a topic next time we come here tukariria uhoro wa riri uhoro wa conjugal light in marriage ni tukawariria muno tondu he mundu nginya arangweteire na aranjira atiriri na mutungatiri ucio mukaga nake ucio ndagitari ni tuiguaga ni akija ni hakwa ni njugaga na ugi muingi muno na aranjira atiriri kana no tuke o tukiragia ndeto cia horo wa ndeto cia ici cia dawa na kiri tutingia gweta ciu ati no tugwete ciugo ciigie atiriri conjugal light in marriage tondu aranjira atiriri ati hakorwo heri ugwati munene wonekete na thina munene ndakorwo ugu nigetha uthi uhoe nginya Ngai aguteithie uri nginya kuhota ku address that issue because it is a very big issue nigetha riri uhoro ucio ri uria tu ukorwo yani ukio tutaririe uhoro ucio physically spiritually mentally nginya akoni uhoro-ini wa dawa is it ni affectaga mwiri wa mundu na ndukagwete undu na thaici ndukagweta no ngwenda kahinti kanini riri ndukagwete to keep that they keep that in mind nigetha mamenye ngoka kubabanua uria ndoiga tondu mundu rume angigeikara uguo ri most cases ni magiaga na prostate disorder be it prostatitis kana benign prostatic hyperplasia ni yukaga one na watumia ni magiaga na foreign bodies in their uterus the so called tumors or fibroids mass or cysts maundu macio ni kuri mokaga as a result of denial of matrimonial whatever uhoro ucio ndio tutaririe wega tondu hari ona mirimu umenye hau hakuitie maundu maingi muno he murimu he maundu spiritual he maundu physical he maundu maingi muno muno ngai ndeithia tukaria maundu maria the physical aspect the spiritual aspect and the health aspect ciothe tugakorwo tucihutĩtie nigetha mundu ri andu othe matikoragwo nayo ni undu wa gitumi kimwe niguo makoragwo na mathina macio makakoragwo ni mathina macio ni undu wa ni itumi tofauti exactly uhoro ucio ndugakerie hau na mwiroreri ni twakwirira uhoro ucio the next time we come here God willing uhoro tukanjiriria ni guo cio tondu naguo ni ugwati munene wikuo na no affect ginya as a church kanitha in general ni ku affect ni guthuka ona to guthuka yona guthira tondu angikorwo ndeto eno niyo kurehe ciana ri yakiaga ri ciana iria tugagitigira kanitha ikuma exactly uhoro ucio tigana guo tuthi na mbere na uhoro witu wa asma riu tuma hau tuga atiriri mundu ngikorwo na kaundu ta kau tondu no tugucoka tukiheana namba ri no tuteithanie nigetha we fight the allergens maundu maria marehetwo ni allergens icio na tuci identify tucimenye na tucoke tuthambie therams tondu mahuri ni machafuaga thakame muno mangiremwe ni ku discharge mucus yothe mangiremwe ni kuruta kimira giothe ni githukangagia thakame o nginya mundu akagia na thina ungi twitaga eczema ni eczema is a skin disorder that affects mostly in the joints as a result of respiratory disorder. Riu kimira kiria gioka kia hata inside the pores ndone gikuhinga ri riu result ira yukaga ri ni kubabuka ni ngothi kana tera ono koguo niyo yetagwo eczema as a result of
gukorwo na mucus thĩinĩ wa thakame citarahota gwĩtĩka kũrutwo nĩ ndawa iria ngwĩrire cia gũciruta na cia gũgĩtwekia na cia fight allergy antihistamines na ndakũhe expectorants na diaphoretics. Gĩcigo imwe cia gĩthũngũ hau ndingĩcokera. Icio nĩ kĩrĩa nĩ properties cia mĩtĩ na no nginya ũmenye mũtĩ ũrĩa ũrahe mũndũ rĩ ũramũhe nĩ ũndũ nĩ ũrĩ property fulani kũringana na thĩna ũrĩ naguo. Rĩu ndagweta properties iria ibataranagia harĩ gũthondeka asthma na nĩ njũĩ ona mũndũ ũgĩthondekanaga thibitarĩ ahũthagĩra properties ta icio. Rĩu tũka thĩinĩ wa mĩtĩ no nginya identify mĩtĩ ĩrĩa ĩna indo icio ũkorwo kimenyete wega to kiundutho no nginya ũmenye nĩkĩ ũrahe mũndũ. Tondũ ta rĩu ũngĩtua kũheana mĩtĩ ũtekwenda ũtaoĩ ona to nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩkoragwo na hormones cia arũme na nĩ kũrĩ ĩkoragwo na hormones cia atumia. So nĩ twavoidaga mũno ĩrĩa ĩna hormones cia atumia kũhe arũme kana tũkavoid mũno kũhe atumia iria ciĩna hormones cia arũme. Tondũ ũngĩhe mũtumia ndawa ĩna hormones cia arũme maũndũ marĩa mothe makoragwo harĩ mũndũrũme tiga no ciĩga nĩ mokaga. Ũgakora nĩ aragĩa kĩhara, ũgakora nĩ arenda kũmera nderu, ũgakora nĩ aragĩa na muscles, nĩ ara break voice, nĩ aragĩa na hinya ta mũndũrũme. Rĩu nĩ ũkoraga na ndakwĩra na break voice tondũ nĩ ũramũheire hormones cia mĩtĩ ĩna hormones cia arũme. Nake mũndũrũme ũgakora aheo cia atumia nĩ egũcenjia nginya mũgambo, nĩ ekũgĩa na tũ behavior ona ũhoro to gũtuĩka atĩ nĩ watuĩka rĩu atĩ rĩu ndagĩtarĩ atĩ rĩu eno ũheane mĩtĩ to kũheana no nginya go to school you learn more. Ũmenye nĩkĩ kĩu ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩrĩrĩ niĩ ngĩthoma ũhoro wa mĩtĩ tondũ nĩ gũthoma thomete rĩ ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũthoma kĩndũ gĩtagwo anatomy and physiology. Ĩyo nĩ yakuga understanding the body organs and their functions. Ndũgathiĩ gũthondeka ngoro ũthondekage ritho. No nginya ũmenye ciĩga icio o kĩĩga wĩra wakĩo na nĩkĩ kĩngĩ ikorirĩtaga nakĩo. Na he mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ tondũ matunda maya tũrĩaga rĩ akorwo ta karati rĩ atĩ ĩteithagia ritho. O ũguo ĩteithagia ritho rĩ atĩ ũngĩmĩrora wega ũngĩrenga thĩinĩ rĩ ĩkorwo ĩhana ritho. Ũngĩrenga haha igũrũ kabandi gaka kamũkori gaka ka ihuti rĩ nĩ ũkuona ũguo nĩ ma ndanakũhenia kahana ritho nĩ ũkũrĩona nĩ ũkuona kanyamũ karĩa ge gatagatĩ karĩa ga gatagatĩ rĩ rĩu na tũmĩkarara tũngĩ twĩho rĩ they reflects the eye. No rĩu ĩyo nĩ ũrigitani thĩinĩ wa natural treatment rĩ kana naturopathy ĩyo ĩtagwo reflexology. Anything outside the body but reflecting an organ in the body. Nĩ kĩndũ gĩothe kĩ nja wa mwĩrĩ kĩ nĩ kĩndũ kĩronania kĩĩga kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ wanyita ĩtagwo reflexology. Ona kiugo kĩu rĩ onakorwo gĩthũngũ ndarĩ na ndi rĩ nĩ ndaigua he handũ kĩroka gĩkaingĩrana wega. Gĩthũngũ ndarĩ na ĩ ndarĩ na ĩ ndarĩ na ndi no rĩu kĩrĩa ndanyitaga mũno nĩ bio. Rĩu tũtikwaria ũhoro wa cukuru. No niĩ ndarĩ na ndi na ndihithaga. No rĩu mũndũ ũgũtũthikĩrĩria rĩ nĩ ũgĩtũgĩnji ũtongĩhota kuga mũno ĩ coke tũkorwo tũtiraria mũno kuga nĩ tũrauga tũtirakĩhota. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno mũndũ agĩgũthondeka mũno mũno ena ũũgĩ ũcio wa maũndũ ta macio rĩu ndĩrakwĩra rĩu nĩ ekũhota kũmenya the right medicine for your health. Kĩrĩa wagĩrĩire kũhũthĩra kũringana na defect ĩyo ĩnayo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Got you. Ndakũnyita wega mũno mũno mũno. Na mũrimũ ũcio nĩ mũteithagia mũndũ. Rĩu mũrimũ ũcio mũndũ nĩ ateithĩkaga na ihenya mũno. They subside within a very short time. Ũkaigua mũndũ ona akorwo ndakĩhonete biũ rĩ. Tondũ naguo mũrimũ nĩ ũringanaga na ningĩ ona gũikarĩte mwĩrĩ ihinda rĩigana atĩa. Tondũ ũrĩa wĩikarĩte mũno rĩ noguo ũthũkĩtie mwĩrĩ mũno. No ũngĩkorwo ũragĩũkĩte ira rĩ ũthondekwo ũmũthĩ rĩ ona thikũ ona ndũngĩkĩnina rĩngĩ wiki ĩmwe. No tũtiendaga kwaria ũhoro wa mũndũ akahona rĩ nĩ mahĩtia mũno tondũ ithuĩ no gũthondeka tũrathondeka. Rĩu rĩ nake Ngai nĩ ahonanagia. Rĩu ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ mũndũ akũria ngahona rĩ ithuĩ nĩ tũgũgũthondeka Ngai nĩwe ũkũmenya rĩrĩa ũkahona. No wendi waku we ta mũndũ. Nĩ wendi wakwa nĩ gũthondeka ndĩrathondeka. Wendi waku nĩ mũndũ ahone wa gũthondeka. Ahone ndĩmũhete the right medicine
no uhoro wa kuhonania nie ndire naguo nie ndi no uhoro wa guthondeka nie ndire muhonania nie ndi muthondekani kuhonania ni kwa Ngai na ndangigana ndangigana ugoci ucio na mundu ngagikwira atiri nie ni nguthondeka na ngukuhe ndawa iria ciagirire no Ngai niwe ukumenya ndi ukahona Ngai ona no akuhonia no utakinyuite ndawa riu uhoro ucio wa kuhonania tuticindanaga kana tuge ni tugukuhonia no tuguthondeke nake Ngai agikuhonia Haurida ngwiciria mwirori witu ona haria riri uhoro ucio ni aunyite wega o tore na nda unyita riu tugithiguo tutirihite tondu ona mathaa maitu matutindikite muno ri nitwenda kuhutia maandiko nigetha magatwarana na ciugo icio twaria cio rigitani niguo maandiko maria ingienda maringanite no uhoro ucio ri na by the way na mundu ungikona kiuria uhoro-ini ucio twaria wothe no atu text hau kana o text ndagitari namba yake ya thimu ni muramiona hau no mu text umurie rihi kiuria ni itana gikorwo ndamuria nigetha onawe imenyere na kana comment hau ungikorwo kuhura thimu no comment hau urie kiuria ona ngikoye mulimu ungenda twariririe ri no wega no urie ona gikiuria na tumitwe topic tugire ha tuli ha tondu nyu muri arata itu na muri andu ega ni tuguteithania na inyue muno na Ngai wa muoyo arathie na mbere na kumurathima amen riu ri ciugo iria ngwiciragia cingingirana no horo cio twaria ndigo cibangite no kuringana horo ria twaria ri tondu horo cio ndigukiubangite njugire ngwambirira nawe tondu niwe wagwetire kaundu kau na ni twakiaria no riri humburagia riri ibuku ya Aroma ni kiria ni New Testament ni kirikaniro kieru Aroma ni hodi we Aroma ndakwira Aroma kenda na Aroma kenda wajie muraini wa 20 muraini wa 20 muraini wa 20 almost there I'm there tuthome ngwendete gukuria kiuria no ndacoka ndarikana ni ucokirie ndoiga ati tukwaria uhoro uria wanjuririe uhoro ucio wanjuririe ri na ni tuwikite ri no rona toraguteithia tondu no ndeigwa no cirie ni gukia no ni moni ndika ni twamonirie ndawa iyo tutiamonirie ni twagirire tumonie no hatire thina riu ni njiguire ni ucokirie ndaigwa oiga ni ndeigwa change no tu ni ndeigwa tutanguria tumatunda ndeigwa nginya ndina appetite yamo na mbere ndungirendire tondu ni megukurehera allergy alafu ri mutungatiri nyonete atiriri tariu hindiro waheire ndawa icio ri ndajia kunyua ri ngwiciria ngona meciria maku ni matwaranaga na uria we urenda tondu ni ndendaga kuigua ndenda kuigua kuria tumatunda ndeigua kwenda kuria tuindo tuu tondu yani kindu giothe githi ni njiguaga ngiigua tete kwenda no riu ri ona ndanyura uguo ndanjire kuigua ta ndirenda kwanjia kwenda ngigua kianza ati nginya raicio no igua ni ndirenda no raigua ni urenda ni ndeigua ni ndirenda gwiciria kuhona ri ni gutwaranaga nginya na wendi waku wa meciria tondu matunda mara ndui ni umendete na nikio mariaga no wake maria makarehe thina kuguo riu mangituika ni mwiri ni uguteithika utige kurehe thina ri riu nawe ni ukimaria muno tondu ni umendete na ni ugiragiririo kumaria riu ikuhana ta uria cukari ukunikaga ona ukera mwana ndakari hindi yo niguo ariaga riu nawe tondu kiria kiragiragia urie ni kieheru ri ni ukumenda makiria uri hega Ngai ni munene na Ngai ni mwega ini riu tuguthoma mithome ni ho turi riu Aroma kenda kwanjia 20 kwanjia mehariga 20 horo cio ni ndaigua tongihutia horo uria tukuheaga andu a Ngai na anjiti atiriri ikuga u ai mundu uyu kai we ari we urenda gucokaniria na Ngai kindu kio mbirwo ri gia kihota kuria mukiumbi wathondekire niki tamba utigire hau Biblia yaku yauga ai uciria ko no wire mwiroreri ri ina kiguthuko ai ati ai niwe kari we mundu uyu na Ngai kai we ari we urenda gucokaniria na Ngai kindu kio mbirwo ri no kihota atia kuria mukiumbi wa nyumba uniki wathondekire niki ai ni ithuĩ turero tondu ithuĩ ni tuĩ guthekana muno na ni tuĩ gwicokia muno
ni ndakora we ni urahota kuoya maundu maya online na ni ndirahota ati ngoria Ngai kiuria wathondekire itekũhota niki ni ati ni nemetwo niki ng'ania akihotaga ona kwĩ mũndũ ũkũria atirĩrĩ watuire watene ndagĩtarĩ na mũhunjia na mũini niki na ni ũkĩnyima kothi ona ĩmwe kai riu ũgakiuria atirĩrĩ we ũkuga ũguo kai kĩndũ kĩombirwo kĩngĩhota kũũria mũkĩũmbi kana kĩngĩhota gũcokanĩria na mũkĩũmbi ndakwa kiuria kiega muno ni kiuria kiega muno wakora mũndũ kanitha-inĩ nĩ mũhunjia wewe mwenyewe hakiri ciaku nĩ ũndũ wa kũnyarara rĩ ũkaiguaga ndarĩ point akĩhunjia we ũkaigua nĩ mbwera rĩ igua ati ũndũ araiga nĩ kĩuria ũroria Ngai hĩndĩ ĩyo we nĩ gũcokanĩria ũracokanĩria na Ngai Ngai nĩwe ũtuĩte mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kiugo kĩrĩa we ũraigua akamũtua mũtungatĩri no thĩinĩ wa kanitha ũcio rĩ maybe nĩwe wĩiki kana mũrĩ erĩ kana mũrĩ atatũ mũtamu understand all other people are very much okay 99% me comfortable na mũndũ ũcio we nĩ kĩũria we mũtaraiguana we ũtaramwenda rĩ nĩ gũcokanĩria mũracokanĩria na Ngai wĩmenyerere mũno nĩguo ũkĩũragia tondũ hĩndĩ ũramũnyarara rĩ ũrauga ĩnarĩ kũ nĩ niĩ ona hau athoma ona hau atĩ nĩ aroma kenda ai hatagĩtaũragwo ũguo nĩ ona itangĩgĩtaũra ũguo niĩ ndĩ mũndũ detailed na Ngai kai kĩndũ kĩombirwo kai kĩndũ kĩrĩa kĩombirwo kĩngĩhota gũcokanĩria na Ngai na mũkĩũmbi kĩngĩcokanĩria na mũkĩũmbi ikũrũka hau igua ũhoro wa mũmbi wa nyũngũ hau 21 ikauga atĩrĩrĩ mũmbi wa nyũngũ nake rĩ githĩ ndarĩ na ihenya na hinya eke ũrĩa ekwenda na rĩũmba rĩu ombaga kũmba o ĩmwe athondeke ngũmba o ĩmwe athondeke kĩenyũ kĩmwe kĩayo gĩtuĩke kĩndũ gĩa gũtĩĩwo nĩ gũtĩĩwo kana nĩ gũteo gĩa gũtĩĩwo na ningĩ gĩtuĩke kĩndũ gĩtarĩ gĩa gũtĩĩwo gũtĩĩwo nĩ kuuga atĩa nĩ kĩndũ gĩa kwendeka gũtĩĩo nĩ gũtĩĩo auga gũtĩĩo ta rĩu githĩ ndigũtĩĩte nawe ũkandĩa o gĩtuĩke kĩndũ gĩa gũtĩĩo na no ombe kĩndũ gĩtarĩ gĩa gũtĩĩo o haha hena ndambĩrio magĩkĩra ndambĩrio nĩ kĩna gwĩkĩra nĩguo gũtĩĩwo na gũtĩĩo ti ya gĩkũyũ ĩrĩa ĩ kanyamũ harĩ igũrũ na o na ti T na A yo ĩ kanyamũ kau na W na O icio nĩ gũtĩĩwo na gũtĩĩo that depends on locality where you have come from mwandĩki ũyũ waumĩte Mũrang'a Nyĩrĩ kana Kĩambu rĩu kĩu nĩ gĩkũyũ kĩa koguo ĩrenda kuuga gũtĩĩo no ũndũ ũmwe reke tuge no ũndũ ũmwe na gũtĩĩo but differs as per locality rĩu ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ harĩa we nĩ wanjĩrĩria kũnyarara mũndũ kũringana na professional yake rĩu we wĩ mũhũri wa mbica niĩ ndirĩ mũhũri wa mbica we reke tuge wĩ mwandĩki marũa tondũ marũa maya nĩ megũgĩkinyĩra andũ aingĩ na nĩwe ũharĩirie platform ĩno na ndĩkĩrĩ mũhunjia na mũthondekanie na mũini ndwagĩrĩire kũrora iheo ciakwa ũcinyarare na niĩ ndiagĩrĩire kũrora kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ndĩkĩnyarare tondũ ithuothe twĩ mwĩrĩ wa Kristo koguo rĩ mwĩrĩ ũyũ ũngĩheo guoko rĩ ũgĩtetia Ngai nĩkĩ tondũ we wĩ kũgũrũ rĩ gũgĩthiĩ kũrĩa kũrathiĩ gũkorwo gũgĩtwara guoko kũgũrũ kũngĩrwara rĩ guoko nĩkuo gũthiaga gũgakũrĩhĩra tondũ kũgũrũ gũtingĩkĩingĩra mũhuko kũrute mbia kũrĩhĩre kũgũrũ gũthondekwo no nĩ kũrabatara guoko koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kaĩ gũgĩtuĩka wa gũcirithia mũkũmbi nĩkĩo harehwo mũmbi wa nyũngũ anyitĩte ngũmba ya ndaka ya rĩũmba rĩrĩa ombaga narĩo na werwo atĩrĩrĩ ndaka ĩyo no ĩmwe no ngũmba ĩmwe yayo rĩ ĩngĩenyũrwo rĩ no ĩthondeke kĩndũ gĩgũtĩĩwo nayo ĩrĩa ĩngĩthondeke kĩndũ gĩtarĩ gĩa gũtĩĩwo ũguo nĩguo Ngai atũmbĩte rĩu kĩheo gĩaku niĩ nĩ ndĩragĩtĩĩa na niĩ gĩakwa ũgagĩtĩĩa twaingĩra kanitha nĩ ũratĩĩa mũhunjia nake mũhunjia agagũtĩĩa wathiĩ thoko-inĩ kũgũra nyanya rĩ onakorwo gwaku Mũrang'a kwĩ nyanya rĩ rĩu kwamba gũtĩĩa ũcio wĩna cio haha ndũkũguthũka
ona kwa ni amendagĩria gwitũ kwĩ iria rĩingĩ mũno no ndũkũgĩra ũkwamba ũtĩo ũyũ wĩna rĩo haha hakuhĩ nawe nĩguo rĩu kwĩrwo atĩrĩrĩ ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ no ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie ikĩro-inĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũmbi wa nyũngũ nĩ ombaga nyũngũ cia mĩthemba yothe no ombe nyũngũ ya kũruga gĩtheri na no ombe kĩnyũngũ kĩngĩ kĩho kĩhandagĩrwo mahũa nja anga woya kĩrĩa kĩnja ũkĩohagĩra nakĩo gĩtheri anga woya ya gĩtheri ũthiĩ ũkahanda mahũa nja nayo ũguo nĩ wega gũtĩa mũndũ kũringana na gĩtĩo kĩrĩa kũringana na ũmbi ũrĩa Ngai amũmbĩte naguo akorwo nĩ ndereba onakorwo wĩ ndereba wĩ thutha tiga gũtwarithia ti ũkĩmwĩra wĩ ndereba no tiwe rĩu thaa ici wĩnayo no ũtwarithie no tiwe wĩnayo tiga gũkũci ũcio wĩnayo tondũ ũmbĩtwo mũthemba ũrĩkũ onakorwo nawe ũmbĩtwo mũthemba ũcio rĩ mũrutĩre wanyu wa wĩra ti ũmwe anga nyũngũ ya gĩtheri ndĩngĩhagĩrwo ngaci-inĩ no ihagĩrwo mahiga-inĩ no ihagĩrwo stove-inĩ no ihagĩrwo njiko-inĩ ĩni ndũgĩtige kũria nyũngũ yahagĩrwo hau nĩkĩ yahagĩrwo kũringana na wendi wa mwene yo koguo na ithuĩ rĩ angĩkorwo mũmbi ũcio wa nyũngũ no ombe kĩndũ ngũrani rĩ ona ithuĩ noguo Ngai atũmbĩte nĩ wega tũmenye iheo citũ onakorwo wĩ mũnabii wĩ kanitha-inĩ menya kĩheo gĩa na nĩ ndamenya ndĩ mũrigitani hoere kĩheo gĩakwa nĩgetha caitani ndakaingĩre ho atũme njire na mũnyũtũmbi atĩ wanyũmbire ũyũ nĩ ũndũ wake ngĩe na merirwo ũhoro-inĩ ũcio rĩu nake Ngai mwatuĩka mũndũ wĩna ũtheri na ũmenyete ũmbĩtwo nĩ Ngai na kĩheo kĩu rĩu nĩ ũrĩrutaga wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũrutĩre ũrĩa wagĩrĩire rĩu ciugo ciakwa rĩ hau kĩanda iratiri atĩa 22 ĩkuga atĩrĩrĩ angĩkorwo atĩrĩ na mũndũ ũkĩhũrire haha na ndaramenya twĩ studio nĩ ekũmenya aroma tuma 20 tuma kenda kenda 21 22 yeni angĩkorwo atĩrĩ atĩ Ngai ndĩramenya kĩ kamera ndaigua yakabaka no wega gũkĩrora 22 angĩkorwo atĩrĩ atĩ Ngai ona akĩendaga kuonania marakara make na amenyithanie hinya wake nĩ gũkirĩrĩria atũire akirĩrĩirie na gĩeterero kĩnene andũ arĩa matariĩ ta nyũngũ iria cia kũrakarirwo kinyia hau iria cigĩrĩire o kũragwo iria ciagĩrĩire o kũragwo ĩni nĩ kũrĩ nyũngũ ciagĩrĩire kũragwo na nĩ kũrĩ nyũngũ ciagĩrĩire kũninwo na ona Ngai akĩendaga kuonania marakara make rĩ akĩendaga nĩ arenda kũmonania no nĩ atĩ agakirĩrĩria etereirie nyũmbũ iria ciagĩrĩire kũragwo rĩ kana kũharaganio kana kũninwo rĩ acietereirie igarũrũke tondũ aciũmbĩte gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ agerete njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ hau hatirĩ kĩũria gĩa Ngai wagĩrĩire kũmũria wagĩrĩire kũria mũndũ kana caitani Ngai ombĩte Adamu atũre kĩ muoyo na matũre nake marĩ ũrata kũhĩtania kwa Adamu na Ngai rĩ tũkĩũria ũ caitani na tũrie ũngĩ mũndũ ũgĩtwawa tondũ awa na caitani mũndũ na caitani nĩo marehire rũmena rwa mũndũ na Ngai koguo mũndũ angĩpotoka wone ndaragera njĩra iria ciagĩrĩire rĩ tiga kũmũmena atĩ tondũ nĩ ekaga ona anga nĩiguaga ona Ngai nĩoĩ nĩ mũrebi na mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire nĩ mwaganu nĩ agĩrĩire kũhehenjwo nĩ agĩrĩire gũteo nĩ agĩrĩire kunangwo no Ngai na Ngai nĩoĩ agĩka ũguo no mũkene no agakirĩrĩria
nawe ũtuanagĩra cira mandĩko maramenyithia ndũrĩte mũcara ndũrĩ kĩndũ wetereire nĩnjũĩ nĩũkamaka wona rĩo tuaga nĩ ehia matarĩ kũrĩa ũgakorwo na ruo na mĩnyamaro Jehoshafatu nĩkuga Jehova nĩgũtua cira na nowe tatagĩrĩra ũkĩandĩe wĩra wakwa Jehoshafatu nĩkuga Jehova nĩgũtua cira na nowe tatagĩrĩra ũkĩandĩe wĩra wakwa tiga gũtua mũndũ ũcio nĩ mwĩhia no gũkorwo Ngai nĩoĩ na nĩma nĩoĩ tondũ tiwe ũramwĩra no nĩ atũire akirĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agacenjia ũhoro wake rĩ wa gũcoka na thutha kana wa kuogoma rĩ ndwagĩrĩire kũũrio Ngai wagĩrĩire gwethwo gwĩ Shaitani kana kũrĩ andũ kwĩna andũ moĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio kũgera njĩra ici atĩ tondũ nĩ anyuaga macohi akerigwo nĩ anyuaga bangi nĩ ekaga maũndũ fulani nĩ ethecaga cindano cio rebi nĩ athiaga harĩa mĩtego-inĩ harĩa andũ magĩetagĩrĩra arĩa angĩ nĩguo amba ũtuĩrie ũhoro ũcio kũrĩ andũ na gwĩ Shaitani gũsupport na rĩrĩ very fast waitu nĩ mathiĩte no wega nĩ kiugo kĩa Ngai tũraria Jusufu rĩ endendirio Misiri ithe rĩ atũire arĩraga na kwĩ handũ ithe augĩte atĩrĩrĩ atĩ oririo nĩ ciana ciake atĩrĩrĩ baba kuna matukũ ma gũcakaya mũrũngo nĩ mathiru rĩ ndũgĩtige kũrĩra rĩngĩ tondũ ũhoro wake nĩ mũthiru akĩmera atĩrĩrĩ niĩ ngatiga kũrĩra na ngatiga gũcakaya nginya ona rĩrĩa niĩ na niĩ ngaturanĩrwo hamwe na maithe maitũ na maroho ma andũ na maithe maitũ nĩ makuire tene to nĩ amenyaga nĩ akamũkora nĩ ngakora nĩ ngatiga gũcakaya atĩrĩrĩ brother ici ciamenyaga kĩrĩa kĩrarĩria ithe nĩ ciamenyaga nĩ maramenyaga matiamenyaga nĩkĩ kĩrarĩria ithe mamenyaga matiamũragire nĩ kũhenania nĩ kũmwendia mamwendirie na nĩ mamenyaga probability ya mũndũ ũcio gũkorwo muoyo rĩ nĩ igũrũ tondũ matiamũragire nĩ kũmwendia mamwendi korwo andũ aya nĩ merire ithe atĩrĩrĩ baba tiga kũrĩra rĩngĩ mũrũguo rĩ kũmwendia tũramwendi rĩngĩ nĩ angĩathire gwethwo na rĩngĩ oneke na rĩngĩ ona angĩatigire kũrĩra uge atĩrĩ mwana wakwa nĩ tũkona nake o gũkũ thĩ rĩngĩ nĩ angĩatigire ũguo waiga rĩ kũrĩ andũ nĩ moĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa thĩnĩke nĩ moĩ kũrĩ andũ meroragĩra piũ maroraga ũguo magakena mũno maroraga magakena na akorwo ti andũ rĩ Shaitani no Shaitani ndakĩhũthagĩra andũ ũguo ũcio nĩ mũbango wa Shaitani akorwo nĩ Shaitani ahũthĩrĩte mũndũ na akorwo nĩ mũndũ we mwene ahũthĩrĩte Shaitani ĩni tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩya rĩ korwo nĩ mamwĩri korwo ici cia Jusufu rĩ cia Jacobu korwo nĩ mamwĩrire korwo nĩ merĩte ithe atĩrĩrĩ tũtiamo nĩ mamenyaga nĩkĩ gĩekire atĩa nĩ mamenyaga kĩrĩa gĩthiĩte na mbere koguo thĩna ũrĩa ũrathumbũra ithe rĩ nĩ mamenyaga nĩkĩ kũringana ũrĩa rĩu waria ta mũhunjia rĩ nĩ mamenyaga nĩkĩ ĩni koguo thĩna ũcio rĩ ũngĩacaririo kũrĩo nĩkĩo ngwĩri rĩu mathĩna no macaririo gwĩ Shaitani kana kũrĩ andũ mahũthĩrĩte Shaitani kana Shaitani ahũthĩrĩte andũ koguo nĩwona rĩu thĩna ũcio ti wa Ngai rĩu thĩna ũcio ya nĩo mena gĩtũmi kĩaguo na nĩguo ngwĩraga atĩrĩrĩ korwo Jusufu nĩ amenyete ndendetwo nĩ ariũ a nyina rĩ ndangĩamatwarire irio ndangĩathire kũraihu no Ngai rĩ nĩ angĩamwetheire kĩ nĩ angĩamwetheire njĩra ĩrĩa gũtuĩka mũthamaki wa kũrĩa tondũ Ngai nĩ atuĩte no agatuĩka no rĩu rĩ aya makĩraihia njĩra kana Ngai akĩmahũthĩra ĩrĩ ũrĩa ũkinyanĩre kandu tondũ nĩ gũkoragwo na rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo gĩtwari na gĩtwari nĩkĩo ndakwĩrire kwĩ mũrimũ na ndwari rĩu ĩno yarĩ ndwari ya gũtwara Jusufu akinye kũrĩa Ngai wake atuĩte agatuĩka mũthamaki nĩ tũikara haha rĩmwe tũcambue maũndũ ma Biblia ũguo without any topic tũcambue maũndũ maingĩ mũno tondũ maũndũ mamwe ma Biblia rĩ nĩ mathiaga makakũhĩngĩca magũtwara ũguo nĩ mendaga wandũku mũnene mũno roho mũtheru wa Ngai agũteithie mũno gũtaũkĩre mũno agũtaũrĩre ũhoro ũcio na njĩra njega ona no ũtaũre ũru no ũtaũre ũrĩa gũtagĩrĩire ona ũtaũrĩrwo ũtaũrĩrwo ũru wanyita tondũ Ngai nake nĩ mũnene ĩni
he mwiroreri namba ya thimu. Namba yakwa mwiroreri witu muthenya wa umuthi na ndagutariria uhoro wa murimu fulani na ndakwira tiba yaguo ikuo na to ucio tuguthiri tukihutagia umwe ku umwe ni 0721 929985. Namba yakwa ni 0721 92 9985. Namba yakwa ni 0721 92 9985 kabisa. Namba yakwa ijariria no ujurie kiuria na no unyongerere ugi niguo tondu thobeti ya mutu umwe nginya ni na kimenyu mu ndaturaga ucio ni ndagitari kana reverend ni ndagitari na ni reverend Daudi wa tene na ni muthuri mwega ni ari ugi muingi muno nikio ndagire ni ari ukaga ha agatutara na agatwira maundu mangituteithia ma spiritual ona physical na ni muraigua ni ngwiciria ni nyonete respond yanyu ni njega muno thina mbere gucia video ici na njira yothe kwahoteka na guci spread nigetha uhoro ucio ukinyiria andu ingi o uria kwahoteka na makiria muno aya maigua rũthiomi rũu tũraria rwa Gĩkũyũ na Ngai wa muya mũrathime na mwende muno na nginya hindi ĩyo tũgacemania haha Ngai wa muya mũmenyerere amũikaragie na mũtũragie na itanarĩkia biũ nĩ mũrarikana ndamwĩrire atĩ thĩinĩ wa studio ĩno itũ ya Lazarus Impressions Media tutikoragwo tukirihia mundu guka haha gutara andu aitu kuheana testimony yake kuhunjiria andu kuhunjiria thĩinĩ wa platform ĩno we don't charge anything ukaka haha ukaheana uhoro ucio nigetha uhoro ucio kinyire andu ingi o uria kwahoteka ni undu ucio we karibu sana o hau namba yakwa niwe ĩ hau no uhurire na nĩ twĩkaga maundu mangi ma kuhura mbica photography videography in any kind of event gina parastato akone kambuni mura launch we do that nitweka advertise kambuni icio ciothe maundu macio nitweka live streaming ya mathiko rĩngĩ ya birthdays any kind of event urenda twike live streaming with the high quality ugiscroll hau video ya Lazarus Impressions kana channel ini yo ni ukuona live iria twikite ni nyingi muno we are expert in that no to contact na namba yo to live stream video yaku thini wa Facebook ona YouTube ona wiko ina page yaku na ni urenda tuhuthire tugethie live we usually do that professionally and I earned another one and then earned it again professionally. We do it professionally and quality video live streaming. Kundu tutathiaga no America to tutitwo akigia na visa no ngai ateithira turigithie but in the whole in wa bũrũri witũ wa Kenya gutiri handu tutathiaga tugeka live streaming tukoya ko ni uhiki waku hako ni rũracio rwaku any kind of event we do it for you very professional bokana very professionally very professional damri githungu na ndi but maundu maria ngikaga ni huthagira githungu muno na gutiri undu hitanaga tondu ngai nake no mwihokeku contact us twaririe tuhurire thimu iyo na uhoro ucio ni gukorwo ukiri mwega muno na ndakora ni any kind of event nitukũrutagira wĩra ũcio professionally ni undu ucio to contact namba ĩyo ĩ hau na Ngai wa muoyo na marĩhi maitu tutirihagia ati toko mwigoro kindu kigoro thino ri ngwiciria no ndege tondu ndege yumaga kindu bilioni 1 hau ũguo kana helicopter ndaiguire helicopter ĩrĩa ati ĩrendio na deal ni 700 million kana 500 million tutikinyitie bei ya 300 million kana milioni 5 acha our price are very much affordable karibu sana tulutewira na inywe na hizo tugaga making memories of your event it's our business ito ni weyo ndio sio to contact na tuhurire na beyo ĩ hau na nitugũkũrutĩra wĩra mwega na ni ugakena thengio muno Ngai wa muya mũrathime na mwende muno nginya hindi ĩngĩ tugacemania haha rĩngĩ Ngai wa muya tũrĩa mũmenyeira mũgĩtĩire na mũhete wendo mũingĩ ũcio mũtuonetie shalom